Kĩheri kĩa ateng'eri kuma Ng'ongo na Ng'ongo mekinyĩtie mwena wa Nyandarua kũnyita itemi mahenya-inĩ ma kuna Ng'ongo mbĩtĩka-inĩ cia Ol-Bolosat Half Marathon iria ihotanĩtwo nĩ Enos Kales na Winnie Jepkosgey mwena-inĩ wa arũme na airĩtu. Ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, ilikuwa competitive, ilikuwa juu zaidi. Niling'ang'ana, nashukuru Mungu nimekuwa winner siku ya leo. Kales ahotanĩte thutha wa kũhanyũka ihenya rĩu rĩa kilomita 21 kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 6 na sekondi 15 aumĩtwo thutha nĩ Amos Mitei na ũrĩa yuyũkirie namba 2 thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 6 na sekondi 43. Mwena-inĩ wa airĩtu ihenya-inĩ rĩu Winnie Jepkosgey omĩrĩirie ũcindani mũnene kuma kũrĩ aruna ake Vivian Jerotich na Beatrice Chepkemoi na kũrĩa arĩkirie thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 14 na sekondi 39. Matarajio yangu sikuwa natarajia kama nitashinda. Ni neema ya Mungu tu. Yes. Nilikuwa nimejiandaa tu vizuri. Sana nashukuru tu Mungu kwa yale amenitendea siku ya leo. Ningeomba kuambia gavana wetu, ingewezekana kila after miezi mitatu anatuandalia mbio. Ndio tunaweza kuleta wakimbiaji pamoja. Unapata kwamba mkimbiaji ako na talent ya kukimbia. Akikimbia kidogo akiona hana usaidizi wowote, anaanza kuingilia mambo ya ulevi na kuvuta pombe na madawa ya kulevya. Atongoria matiganĩte hamwe na gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha na mũmbunge Faith Gĩtaũ hamwe na angĩ nĩ mahumbĩte riri mbĩtĩka ici na kũhinyĩrĩria bata wa kũgitĩra iria rĩa Ol-Bolosat. Ithuĩ ta atongoria othe a Nyandarua aya mũrona me haha na ikari othe atĩ nĩ mũthenya wa tũrĩkoragwo naguo wa Ol-Bolosat Marathon ĩrĩa ĩna maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ gũ-conserve iria rĩrĩ. Gĩtũmi gĩa tũhanyũke nĩ kwĩra andũ nĩ tũrĩ na iria. Iria rĩrĩ rĩathondeketwo nĩ wakoroni a mĩaka na mĩaka na gũtirĩ iria rĩngĩ rĩathondekirwo Kenya nĩ mũndũ tiga rĩrĩ rĩa Lake Ol-Bolosat. Ngiriboteri Noro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.